Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari wa Kuria kana wa Githire. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote.
njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũciinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũciinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩa kwa Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩndũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
na nigetha othe ndigirire nĩ makinya ikenero kuria Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩ kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nigetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkae Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nigetha hote gũthomithia andũ aku, na nigetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nigetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, we ũiyũragwo nĩ tha no tugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no tugi waku ũtũkinyĩrĩre.
nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Twĩiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Twĩiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno,
we niwe honanagia na niwe heanaga thayu na we niwe utongoragia andu aria wendete tutongorie mahoya-ini ma rucini tutongorie mahoya-ini ma hwaini tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Oh hallelujah, Jehovah no hota Munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetie nigeretie ninemetwo ugaruranagia metha ciatho ugacihura iga
Washikimanero Neduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Negeretie mone Negeretie Negeretie Philas nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwito wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu no theru no ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo okire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire ĩhĩ nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Mũtumia akĩigua gũta mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thirito-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ, akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩ hokĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte.
arenda thire na arenda kundaha ciana. Athire kigongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngorora nako, Theophilus, ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwehokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo, nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe kuoya kanya gaka, tugakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩre hau nĩ ma stress. Ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ yainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku, mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũraciona screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra. Ũngĩandĩka message no tũ call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime, Ngai wa muoyo agwĩke wega, ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ, tũrũgame nawe ihoya-inĩ. Wĩ thibitarĩ, nĩ kũrĩ ihoya, nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũremwo gũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio ũraciona screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie harĩ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake, maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ngai ndaneana mwĩroreri wa Theophilus Television aya mena mabataro matiganĩte, ndamaneana na kũrĩ we, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera, igongona rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene. Kũmarathima ndamarathima, na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũteithie rĩtwa rĩaku itheru, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo akũrathime na Ngai wa muoyo agwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ, na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop, ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo watũhũrĩra namba icio nĩ niĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gwĩka wega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene. Bye bye. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ nĩwe kũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya, no nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku,
Ngai wakwa mwathani wakwa we wi Ngai ndagucokeria ngatho ni gutuma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na iretu ona ciana nyinyi. Korwo ni Saitani ukuragio na andu ake, andu aya matingire woro-ini ino, andu aya matingire haha, andu aya matingire thiini wa kigongona giki. No ni tondu wa kugurara kwa mbare ya Jusufu na ni tondu wa thakame guitika mutharabai-ini, Ngai wa mahotithia ni tondu wa tha. Ni thengio Ngai, ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muriithi mwega, wi mwagiriru na wi muthingu, ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uikarite guoko-ini kuorio kwa hotani. We wi Ngai, nie ndagutia na ndakwambararia ni kunjihokera kuonana na andu aya hindi ingi. Ni thengio Mwathani ni tondu wa kuhotanira, ni thengio ni kuhotanira athuri aya na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria tugi wa Ngai iguru riao. Aria Ngai kigongona kiama matari uthu na kigongona na matari uthu nani na matari uthu na andu aya, kirathimo giki nikimakinyirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria matari uhinga wa ngoro na aria matari ruitho na rumena Mwathani, ndaria kirathimo iguru riao. Nie Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana ndi mundu wa methahia maingi, no we wi Ngai uthambagia na ugatheria kirindi gitoi. Utheretie atumia aya andu ao matoi, utheretie athuri aya andu ao matoi, utheretie anake aya na iretu na ciana nyinyi andu ao matoi. Niwe warwirire Joshua riria ndaimono ciehandire ni tondu wa gakuo ke magigi, ugitumana narua nayo muraika akiharuruka na akiaria iguru wa gakuo kau ati giki ni gicinga, uyu ni muthinjiri Ngai munene, na giki ni gicinga gicomoretwo kuma mwaki-ini, mwaki ucinaga mwiri ugathira. Ni thengio Ngai, ni njui tukuo tutu twi magigi twanakorwo natuo, tukuo tutu twi magigi twana twihumba, no Ngai ni utui, twanathiriria ikuo ugatuhonokia, twanathiriria mitino ya barabara ukanyitirira ngari citu, twanathiriria ikuo na mirimu Mwathani ugatuthara ni tondu niwe utharaga andu aku, twanathiriria uru wa mithemba yothe wanaga gutukinyirira. Ti theru wi Ngai, ni ndagutia muno. Andu mananyitana moko Ngai kigongona kiama na wanaga kuigua mahoya mao tondu witagwo Ngai. Twanageria gwikirwo X nginya na TV ni tukihunjio na kuhingwo maitho na kanua, twanaga gukirika. Uguo wi Ngai, ni njui wi Ngai, ni njui ni uri hinya na ni uri uhoti, na wi Ngai utari itheru, wi Ngai utahotagwo, wi Ngai urugagirira andu aria mari ake tondu ni moi kuma kihumo kiao. Ni njui kihumo giakwa gitikugocithagia, ni kihumo kia polygamous, ni kihumo kia ndugoru, ni kihumo kia andu matagutiithagia, ni kihumo kia andu manahutio gonoraguri. No ni ngugutia we uthuranaga, we wonire ni njagiriire, ritwa riaku rirotugira. Ni ndagutia muno muriithi mwega, ni tondu ihumo cia athuri aya na atumia na anake na iretu itiari njega, ni ihumo cia polygamous, ni ihumo cia hutitie mithaiga na ugonoraguri, ni ihumo cia rutite mahu, ni ihumo ciekite maundu manene moru ma kunyararithia wira waku. No we muriithi mwega
ugithura muthuri uyu no githura mutumia uyu no githura mwanake uyu no githura muiritu uguo wi Ngai na nikio waririe na mutumia ukimwira reke ciana cia mbeirie ihune tondu ti wega kuoya mugate wa mwana wikirie ngui no mutumia akiyumia na agikwira ucio wari Mufenike woimete itura ria Suriata akiyumia na agikwira ni njui ndi mundu mwihia ona kihumo giakwa ni kia umaraya tondu ngui irugamagirira umaraya kihumo giakwa ni kia waganu na gitiguteithagia no ririkana ona ngui ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio ni ndagutia muriithi mwega tondu ruitiki ruru ni rwakinyireire nyumba ya mutumia ruitiki ruru rurotukinyirira uturo-ini witu o tukionekaga tutariĩ ta mutumia ucio Mufenike woimite Suriata ruitiki ruru ruohonokio rurotukinyirira we Ngai wa iguru rurokinyirira athuri aya rurokinyirira atumia aya rurokinyirira anake na airĩtu na ciana nyinyi ona ni ruronginyirira ruitiki ruru tondu ruitiki ruru rwakinyirira mutumia uyu Mufenike uyu woimite Suriata kiugo kia Ngai kiugaga akorire mwana akomete ne muohore akoima kioho-ini kia daimono akoima kioho-ini gia Saitani tondu nyina ni athingatire na akiuga ni njui niguo ndaragwo ta mundu mwihia njiaritwo ni aciari mariaganu nyumite kihumo-ini kia umaraya nyumite kihumo-ini kia ugonoraguri ndigaine kwamukira uhonokio no noguo Mwathani na niguo Ngai wa iguru ni ndagutia na ndagukumia ni ndaigua ati ciana no irekirwo ciambeirie nigetha nie njoke nyanyurirwo mugate no Ngai wa iguru ni uritha tondu witikio wa mutumia uyu ni wa uruthiriirie no githikiriria ciugo ciake ciugo horeru icokia ihoreru riake rigigukenia we Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki we thamakagira ngoro citu na meciria maitu ukiigua tha ni tondu wa icokia ihoreru ria mutumia uyu ukiigua tha ni tondu wa icokia ihoreru ria mutumia Mufenike uyu woimite Suriata ritwa ria Ngai witu rirotugira ithuĩ tutiarĩ kuiguĩrĩrwo tha ithuĩ tutiarĩ kuohorwo ithuĩ tutiarĩ kuhonio ona tutiarĩ kuohorwo umaraya-ini na utharia-ini ona tutiarĩ kuohorwo go-ini na uraguri-ini tutiarĩ kuohorwo mithaiga-ini na ukaridei-ini tutiarĩ kuma cioho-ini cia ihumo citu no Ngai ũkĩigua tha tondu kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-ini yaku ngagutia Ngai wa iguru tondu giakinyire thiini worire wa kana karia gakometio ka mutumia Musuriata ritwa riaku rirotugira gakigia na toro mwega gakigia na toro tere wa githagathago ugurukio gikoima gakiohorwo Jesu kigocithia ni woigite ndukanĩrĩrwo wi itura riu ria Turo na Sidoni ngagutia ni tondu ndwahithĩkire ona riu ndwihithika Mwathani ni tondu ni uri tha nyingi njiguirira tha Mwathani uiguirire athuri aya tha Ngai uiguirire atumia na anake na airĩtu tha no njehererie kinyururi Ngai wakwa muriithi mwega mutumia ni aturite anyururitio muno ni aturite athingatite tondu ni aiguite ngumo yaku no riri Ngai ni wamuohorire muthenya barigici tondu wa icokia ihoreru tondu wa gukwenyihiria tondu wa gukwambararia tondu wa gukwira ni ndaigua na ni ndetikira muriithi mwega no na ngui ici ngoroku muno ici ihuraga umaraya ici irengithanagio na waganu ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio Ngai wakwa Mwathani wakwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirwambarara muno we atacenjagia no tagarurukaga reke tukirie ruitiki to tutiataritwo thingu-ini tutiataritwo theru-ini tutiataritwo horo-ini wa ma ni tondu wa ihumo citu no Ngai kigongona kia matu-ini twaciarirwo ni aciari aganu twaciarirwo ni maithe maganu
maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu, no tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra thuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine, no Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia athikĩrĩirie akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no kiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ, tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩki rwa ũhonokio reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia, tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu, tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka, nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio wĩ waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria. No we ona tũrĩehia, twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani. Twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, hinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesu, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe, na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra, nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra. Nĩwe ũmarĩithagia, nĩwe ũmamenyagĩrĩra, nĩwe ũmatungataga. Ũprovidaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ. Ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ, kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo, maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua, aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia, athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ũrarwĩkĩra nĩme-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, we ũgocagwo, we wambararagio, we ũtĩagwo. Nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩria ũrĩa we ũroiga. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa 7 hamwe na araika ake, makĩmĩtoria na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe.
Jesu kigongona githeru tureithie no tumenyerere tureithie no tutungate ni tondu wa hotani waku ndaria kirathimo kuri aria mari mabururi ma nanja ona aria mari bururi-ini witu wa Kenya ndamanengera na moko-ini maku we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uiyirwo ni tha ndamanengera na moko-ini maku aria turi thiini wa bururi wa Kenya aria mari micii-ini yao Jehova muriithi mwega marithio matungate no mamenyerere maiguirire tha ni tondu ni uri uhoti na uiyuririe moko mao na indo iria kuiyuriria sitikae kuharaganio ni daimono sitikae kuharaganio ni saitani sitikae kuharaganio ni uria muru ndaria kirathimo aria mendaga kunjigua na matendaga othe ni wira wa moko maku wigocithie nao ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha haria manyendete na aria matanyendete ni wira wa moko maku wigocithie nao aria mendete kigongona giki na matakiendete othe niwe umbite ritwa riaku rirotugira aria aganu na aria thingu othe ni andu na ni makuĩrĩirwo mũtharabai-inĩ ritwa riaku rirotugira titherũ we wi Ngai titherũ we wi mũrĩithi mwega titherũ we ni uri uhoti titherũ we ni uri hinya aria mathĩkaga na aria matathĩkaga othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ ritwa ria Jesu witũ rirotugira we Ngai wagĩrĩire magongona mothe marutĩtwo makuharagania wĩra ũyũ mĩario yothe ĩrĩera-inĩ mĩcemanio ngĩcemanio nĩndĩmagĩire kiene nĩndĩmĩagĩire kiene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona reke igũrũ rĩkaria reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki Jesu mũthamaki mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotugira Jesu mũrĩithi mwega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakũgoca mũno tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ we ũgarũraga ngoro cia ciana citũ garũra meciria ma ciana citũ ikwĩhoke na igũtĩe rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya majebithe itũ maririkane ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane ciana citũ cia kĩroho ciririkane rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ũhotani nĩ waku thayũ nĩ waku magongona mogo na ũragũri marutĩtwo nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wewe Ngai ũtahotagwo we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũtacenjagia we Ngai ti-itherũ we Ngai mũthemba mwega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani riri nĩ waku ũhotani nĩ waku ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai Theophilus TV mũrata wa Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ tũthiĩte wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai
na nĩ tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na tũgathoma maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2, na nĩ tũcanĩte hanini ũhoro wa makanitha na tũkahutia hanini ũhoro wa maũndũ marĩa me thĩinĩ hanini tũkahutahutia, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũthengerio mĩtĩ ya tawa na ĩkaingĩrana mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa atũmwo arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Nĩ tũkenete na tũkamenya maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na no tũkorete tũgĩthoma ũhoro wa kwaga kũiguana na andũ arĩa oru. Ithuĩ tũkona tũtingĩiguana na andũ arĩa oru, na no tũthomete maũndũ maigana ũna. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Nĩ tũthomete ũhoro wa hekarũ, na nĩ tũkũrĩ na ũndũ ũrĩa tũmenyete na tũkamenya maũndũ maigana ũna megiĩ mĩĩrĩ ĩno itũ, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũgakena mũno. Oho no tũhutĩtie ũhoro wa andũ metagwo Anikolai, tũgoka tũkamenya ona Ngai witũ nĩ athũire Anikolai onake, na Ngai witũ agatũteithia mũno mũno na agatwĩka maũndũ manene. Nĩ tũcokete tũkaingĩra andũ arĩa metuaga Ayahudi na tio, hau nĩ ndagweta, na tũkamenya nĩ thunagogi ya Saitani. Tũgeciria mũno mũno ũhoro wa thunagogi ya Saitani ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na tũgathiĩ na mbere na tũkamenya atĩrĩrĩ, kũrĩ na ũrĩa Saitani arathugundĩra andũ a Ngai. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩcirie o hanini, na nĩ twahutĩtie hanini ũhoro wa kiugo korokoro. Korokoro nĩ twahutĩtie hanini, na nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo korokoro. Na nĩ ũkwenda ũkĩandĩke hau na capital letter, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkinyĩte na tũkamenya ũhoro wa mĩnyamaro itũ, thĩna witũ, no Ngai witũ aratwĩra twĩgĩtonga na tũkamenya maũndũ macio mothe. No nĩ ngũkena mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wa kiugo korokoro. Na korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ. Korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ guoya mũingĩ ũkoragwo kuo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩciria ũhoro wa korokoro na ũhoro wa guoya ũrĩa ũkoragwo korokoro-inĩ thĩinĩ, ti andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ megũtoria gũikio korokoro nĩ mũcukani nĩ tondũ wa guoya. Wa mbere, korokoro nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo kuo, nĩ gũkoragwo na gĩko na nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩngĩ tiga ĩno tũĩ ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga twaranĩrie nawe o hanini mũno ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩrĩa tũikĩtio nĩ Saitani ya mwĩrĩ ũyũ. Twahutĩrĩirie hanini igũrũ, no nĩ ngwenda tũtaũkwo na tũmenye ũmũthĩ korokoro ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Korokoro nĩ ĩrĩ hinya wayo, na nĩ kũrĩ ũndũ ũkinyagĩrĩra ũgakoraga andũ arĩa me thĩinĩ wa korokoro nĩ ta mamenyerire korokoro, nĩ mamenyerire gũkorwo me korokoro thĩinĩ. Ithuĩ korokoro tũĩ korokoro ya mũndũ ũraganĩte, mũndũ ũiyĩte,
mundu hihi wikite waganu akaiya mbeca cia thirikari, akaiya mbeca cia county, othuo ngiya mbeca nyingi muno ti kaingi wohagwo na ti kaingi utuagirwo muno. Twiciria aria maiyaga tunini nio moragio muno, no Ngai ni egututeithia. Ni ngwendaga twiikie thiini wa korokoro imwe ithuothe, tukimenyaga ni turutitwo thiini wayo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tuingire kuo nigetha tumitarure na mwena wa umotho na mwena wa urio, nigetha Ngai witu atuteithie na turute. Bwana asifiwe sana. Tajira atiriri na ujokerie, ni undu uriku ucio ugeragia gutiga ukaremwo? Ni undu uriku ucio ugeragia gutiga ukaremwo? Haya, tareke njurie na njira ingi, ni undu uriku wanageria riu ni wahotire ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno? Ni undu uriku wanageria na wa gucokagia na thutha muno kiugo-ini kia Ngai no honokio-ini wa Ngai? Niki giki gia gucokagia na thutha? O wokira ukoiga ndi muhonoku, ni gikinya thaa 7 ugekora wi korokoro-ini fulani, ukeita kamucemanio ukoiga githi ndirahonokire, ni ngutobora. O watu akumira ugekora wina thina, o watu akumira ugekora hena thina ni haritu, o watu akumira ugekora ningi ni wacoka ni wahana ngurwe iria thambagia igacoka itagirwo ruru ikegaragaria ndoro-ini. Bwana asifiwe sana. Ono muthi uyu ri ni undu uriku wikoraga wi thiini waguo no wi muhonoku fiu? Ona ndumakaga we wi muhonoku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndona Lucy Kahugi akiuga atiriri white lies. Uguo ni kuga Lucy Kahugi ri ni ohetwo ni korokoro ya maheni. Mwiri uyu ri wohetwo ni korokoro ya maheni ri ni ukona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni undu uriku wanekora thiini waguo? Ni njui no witigire tondu mahitia maku ni manene maria wanekora thiini wamo, ndungihota kumagweta na ndungihota ringi kumario kwario maundu ma iguru wanakora wi thiini waguo. Ni njuku na marakara mang'uri. Kiugo kia Ngai ni kiega na andu ni magirirwo ni kwaragia nigetha ukemenya no getaukwo. Tamba utige kurora korokoro ino ya haha Kamiti, wambe utige guthie industry area, wambe utige guthie niguo ndakurire, wambe utige guthie Simulatewa, wambe utige guthie haha hangi hetagwo atia na gukurorete Kakusi, na hau uguo ni hari njera i hau na Naivasha na kuria kungi ni twacigwetete. Bwana asifiwe sana. Na tukirora korokoro icio cikagia andu mekuo, na ni kuri andu mekuo na njira ya mahitia, ni kuri mekuo na njira ya maundu maria mekite. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ korokoro ĩrĩa ndĩrenda twarie ũhoro wayo ni korokoro ya mwĩrĩ ũyũ witũ. Mwĩrĩ ũyũ waku rĩ nĩ umĩte korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ umĩte korokoro-inĩ ya mehia. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ makũrwo, nĩ kũrĩ andũ ahonoku kanua no gũkũ guoko ti gũkũre, kũrĩ o korokoro-inĩ ya kũiya kanyamu kene na kũhithania. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ makũrwo maitho marĩ o korokoro-inĩ ya rĩrĩ. Mũndũ ũyũ nĩ ahonokire no ona kana nĩ mũirĩtu mwega kana nĩ mwanake mwega rĩ, maitho no marĩrirĩria. Tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ tondu twĩ kanitha wa Ngai na nĩ ithuĩ tũrahũthĩka mahinda maya? Nĩ kũrĩ andũ matarĩ maroima korokoro-inĩ ya rĩrĩ, nĩ ahonokire no nĩ arenda kuma nyũmba
muthenya wa Friday mena maguru make athie mugithi akanyuire soda kirabu no ririkana ni muhonoku we takinyuaga we ndaranyua kindu ndaranyua kabotoro kau sawa sawa no ni maguru mamurutire mamutora kirabu-ini kiria oiga ni as long as ni kuboeka ndaboeka ndathie ni hau ni tondu nyuaga mai na nganyua soda ya Sprite kana soda iria ngithikire soda ndi haha kwendia kana juice iria nginyuaga. Bwana asifiwe sana. Ni uraigua wina tamaa tondu nduri uroima korokoro-ini iyo fiu. Haya gukurwo niki nigetha tutuike hekalu njega ya Ngai. Turorete hekalu uka understand hekalu atia we. Tondu tuthomete uhoro wa hekalu, ni tuthomete uhoro wa thunagogi ya Saitani, ni tuhutitie muno uhoro wa thunagogi. Understandite thunagogi atia. Giciria uhoro wa korokoro ni guonaga gwe ciega imwe citu citari cioima korokoro-ini. Gwe ciega imwe citu citari irohorwo. Kwaya gukorwo meciria makwa matire mohorwo. Kwaya gukorwo ngoro ino yakwa iri korokoro-ini ya guthugunda maundu ma uru. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo moko maya makwa matire mohorwo korokoro-ini ya gukua indo ciene. Kwaya gukorwo maguru maya makwa mari korokoro-ini ya guthiti indo-ini iria itagireire. Bwana asifiwe sana. Na ndakurire mbere ya tuthiete nja reke twambe twaririe miri ino tondu niyo ibataranitie uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no wi korokoro-ini ya maheni ukigeria gwi comfort no ukigeria kwihitha. Wanekora wi muhonoku na wi hekalu ya Ngai no maitho maku matire marakurwo mari korokoro-ini ya kuona maundu maria monaga riria mari thi. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no nduiyaga tuindo tuingi ta turia waiyaga tene. Nduiyaga okorwo ni ta teneri waiyaga 1,000 umuthi uiyaga uigana ria tigiti gugutwarana ria gugucokia. Bwana asifiwe sana. Twi korokoro-ini ho hithe ni Saitani na turona tari lifestyle. Turona tari muturire na muikarire tari guo wagiriire. No twi thiini wa korokoro ihithite muno na reke huthire kiugo giki korokoro ironeka ta ihonoku. Korokoro ironeka tari yo yagiriire na korokoro ironeka tera huthira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nitwanekora twi korokoro-ini tutegwitaukwo na tutekwimenya. Nitwanekora twi korokoro-ini twi hatikaini cia gukenia maitho maya maitu tugakora ni twaingiria maitho maitu korokoro-ini ya maundu mahonokirio. To maitho maitu ni mahonokirio na magitherio ni thakame ya Jesu Kristo. Moko maya maitu ni matheririo ni thakame ya Jesu Kristo. Mirino itu ni mitherie na ni miamure ni thakame ya Jesu Kristo. Ni kuri marutitwo korokoro-ini ya umaraya, ni kuri marutitwo korokoro-ini ya utharia, no ni ukoraga ni urehitha hanini. Bwana asifiwe sana. Ni tukuma korokoro-ini ino fiu tondu Ngai ni abataritio ni ithui. We ni ui korokoro yaku ni iriku na ndungihenia na ni ukumiuma nigetha riri kanitha wa Ngai utuike complete. Kanitha uyu uraririo ri gutiri undu utaracukirwo.
kanitha ũyũ rorotwo rĩ gũtirĩ ũndũ ũtaracukĩrwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Korokoro-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio nĩ tũciumei, tondũ twĩ thĩinĩ wa korokoro nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Tarĩu toka harĩ korokoro ĩyo ya njuko. Korokoro ĩyo ya njuko ĩkoragwo arĩ ũgwati mũno, na nĩ mũrimũ, na njuko rĩ itihonagwo na itiohagwo na bandage, no nĩ kũmenyekaga ũkĩhĩtũka ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa njuko ũrĩa nĩ mũtumia wa njuko ũrĩa nĩ mũthuri wa njuko. Nĩ ng'ania uma kũu rĩu egũkũheaga irĩkũ na nĩguo njuko. He kĩronda kĩohetwo mwĩrĩ-inĩ waku gĩtarathira na gĩtathiraga gĩtagwo njuko. Nĩ harĩ andũ me thĩinĩ wa korokoro-inĩ ya rũthũũro, rũmena, na nĩ harĩ korokoro ĩngĩ andũ marĩ thĩinĩ wayo ya kwĩyenda. Ũguo mũndũ ũcio no ahenanie na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno nĩ tondũ wa kwĩyenda. Korwo Jesũ witũ nĩ eyendire mũno, mwĩrĩ ũcio wake ndũngĩahutirio na itimũ na mĩcumarĩ, no nĩ kwĩrega, nĩ kwĩyamba, nĩ gũtuka atukire mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Korokoro-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ũbatiĩ nĩ kũmiuma, nerĩa na kũhinga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ korokoro ciao nĩ cio karĩ, nĩ cia ũiru, nĩ cia njuko, nĩ cia rũmena, nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. We nĩwe ũĩ yaku nĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na korokoro ici ciothe nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Kĩrĩa kĩahonokirio thĩinĩ waku nĩ kĩ? Wahonokire kĩ nĩgetha ũrute na uge nĩ ũhonokete Jesũ nĩ mwathani rĩ? Nĩkĩ gĩkĩ wakũrirwo thĩinĩ wakĩo? Nĩ mehia marĩkũ maya woheirwo? Thakame ĩthambagia na ĩgatheria na ndĩtigagia. Mũndũ nĩwe wĩkuagĩra tũmehia twa gũtigia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agũteithie mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ harĩ kaũndũ we wekaga ũkona to gĩka tondũ ũragĩka tondũ wĩ mũhonoku. No tũgĩkarwo thĩinĩ wa Biblia rĩ, nĩ korokoro-inĩ ũrĩ na nĩ batiĩ kũmiuma. Tarĩu harĩ korokoro ya kwaria mũno. Wahota kwaria mũno ũkore nĩ ũhĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ korokoro ĩngĩ ĩho ya gwĩtua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora mũndũ ũretua. Nĩ ũgwati mũndũ ũretua. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ ga 10 na tareke thome tondũ nĩ tũthomete nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ na ũrĩa tũroiga. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Matukũ ma gũkorwo wĩ korokoro-inĩ nĩ mageretwo na nĩ matarĩtwo. Na nĩkĩo ndĩrenda twambe twarati mwĩrĩ ũyũ, tondũ Saitani to gũkorwo arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya njuko kwa ihinda, arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũmena kwa ihinda,
arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũthũro kwa ihinda. Bwana asifiwe sana. Arenda gũgũikia korokoro-inĩ na wohwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩyo, akorwo arĩkia mission yake. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ tũrĩ atherie nĩ thakame ya Gatũrũme, tũrĩ ahonokie nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, no tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma no wage thĩinĩ witũ, nĩguo maandĩko maroiga. No korokoro ĩno tondũ nĩ wa mĩtaũkwo rĩ, na nĩ wohetwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩno rĩ, ndũkĩmiume. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩharĩrĩrie nĩgetha ũmiume korokoro-inĩ ĩno, nĩgetha kanitha ũyũ ũtuĩke complete. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ gotũũro-inĩ waku rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩ watuĩka addict yaguo na nĩ wahotire gũtiga? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thigara, kũrĩ andũ manyuaga thigara magatuĩka addict, kũrĩ andũ manyuaga njohi magatuĩka addict, nĩ kũrĩ andũ kũrĩ ũndũ ũrĩa warĩ na addiction yaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mamenyerire ndawa cia kũrebia nĩ mahotire gũtiga, kũrĩ andũ mamenyerire bangi nĩ mahotete gũtiga. Ũndũ ũcio atĩ we ndũngĩakomire ũtanyuĩte thigara, ndũngĩakomire ũtanyuĩte njohi, ndũngĩakomire ũtekĩte ũndũ mũna, no nĩ wahotire gũtiga. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio wahotire gũtiga, ona gaka nĩ kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ mehia mehagio, ũgathondekaga nĩyo order of the day. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ andũ aingĩ manekora korokoro-inĩ ya njohi makoragwo na iheo itiganĩte nĩcio ikoragwo ikĩgeria kũninwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Bangi, thigara, njohi nĩ cia gũthũkia hekarũ ĩno ya Ngai. Gwĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũndũ, na nĩkĩo kĩgeragia gũikĩrio gĩko kĩu, takataka icio, nĩgetha kĩu gĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩgĩe gĩko, tondũ gĩkoragwo gĩ kĩheo kĩa Ngai. Angĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ anabii, nĩ anabii. Aingĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ arutani. No ria rĩrĩa rĩraremerera ũrutani ũyũ rĩ nĩ njohi, nĩ ũmaraya, nĩ ndawa cia kũrebia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ria rĩrĩ rĩtagwo lust, rĩrĩ tũraheo nĩ Peter Kimani, nĩ rĩhũraga andũ ariete na arĩa athure na arĩa amũre, nĩgetha kĩheo gĩkĩ kĩmerererwo nĩ ria rĩu kĩage kumĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matahotaga kũrekio ũndũ ũrĩa makuĩte. Gũtũũra ũtitikanĩtie rekondi ta ici cia Nimo na Grace Mwaura igakuua. Na nĩ wamenya rekondi icio tangĩcithengia cithiaga ibairĩtwo. Ũkoraga bairo yaku ngoro-inĩ yaku ona nĩ yakũrire mbere ya mĩaka, tondũ tũũraga ĩkuĩte rekondi cia maũndũ moru. Andũ aya nao rĩ
agukua rekondi ri makoragwo mari muthithu, makoragwo mahetwo kiheo kia muthithu wa kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Oguo reiga rekondi ya maundu moru, noguo ririkanaga kiugo kina kiroiga atia mwathomete mwe Sunday school. Ni iheo ikoragwo ikigeria kurwo nacio ni maundu maya mothe moru. Bwana asifiwe sana. Kiheo kia umaraya, kiheo kia umaraya ti kiheo kiria gikoragwo gikigeria kurwo nakio ni roho wa evangelism. Saitani akona uyu ni mundu ngihota kuma itura riri athie riri ringi arigarure, athie riri ringi arigarure, ngumuhura na roho wa umaraya. Jika nitrata uko. Bwana asifiwe sana. Nuona dua ya movie. Bwana asifiwe sana. Adua guikara uguo mathaa meri mundu erorera movie. Ni andu a mathaithana. Ni mundu ngikara thi uguo mathaa matatu agitariria Ngai maundu maria bururi urenda, maundu maria kanitha urenda na ndanoge. No handu ha gutariria uguo ukareherwo kiria, ukareherwo gikorokoro kia buku kia movies. Movie cia magegania muno. Ona tani ndendete movie muno. Ona imwe nĩ reverend wateire movie. Nĩ ndendete movie muno. Na nĩ njũru movie nĩ ũthiaga gũkoma ongorwo nĩ ta ya transport, ũkona ngari ĩyo yũkĩte gakũgera igũrũ pwa ũkoiga mbu. Bwana asifiwe. Nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ macio. Kiheo kiu gĩaku kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩhũragwo nakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ndiĩ kana nĩtũranyitanĩra na nĩtũratorana. Kwanja okorwo nĩ hĩndĩ woimĩra rĩa mbere we, ũtũngane na tũirĩtu twa Rũirũ na twĩragwo ti kidogo na nĩ hĩndĩ wambĩrĩria. Ũgĩkoima kĩoho-inĩ kĩu, ai nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Ukoraga mundu urakindĩria ona guthoma nofo. Ni mundu ngithoma Biblia akindĩirie na hewo gurio mweru. No ndangĩrekwo nĩ Saitani, arareherwo mabuku ma ngoma. Ati Saitani akioya marebe akihurira nugu maundu maria urathoma ni maundu matari na kiguni. Okiheo kuri njira iria kigeragia kuhurwo nakio na wirore wimenya na witaukwo wone haya uguo ni ndi wa kuiga rekondi cia Ngai nikio Saitani ararehe rekondi cia nyingi na cia Saitani ikoragwo cie nyingi na ikoragwo naruo na cia Ngai ikoragwo cie na gikeno. Ibrahimu agikatia akirirwo mwana akiheo agicoka ni ukoragwo rirugano Ngai akoragwo atwihokeire maundu ma magegania. Saitani agoka akahanda tarora uri ingirire thiini wa mugunda wa Edeni. Bwana asifiwe sana. Rugano ruria ekirire thiini wa wari ni ruriku? Timurerirwo mutikari muti uyu no ona ni rugano ruria ambiriria kuhanda ni kunika arageria gukunika muoyo uria wi thiini wa mutumia uyu. Muoyo uria wi thiini wa mutumia uyu niguo arageria gukunika, niguo arageria kunina. Uguo niguo Saitani athakagira andu a Ngai meciria. Ngai witu arotuteithia ariu na ithe witu. Nitukuma na nitumite korokoro-ini ino tondu Ngai witu ni atuhotanire.
tarora andũ arĩa maiyaga, ũrore andũ arĩa maiyaga mũno ona kanitha-inĩ na igongona-inĩ, nĩ andũ a kũmenyerera maguta ma Ngai kĩgongona-inĩ, no mamehokerwo makoya magathi makendia. Nĩ roho wa Judasi. Nĩ andũ mangĩhokerwo ũtonga mũnene mũno kĩgongona-inĩ, no makareherwo roho wa tamaa, ũkagia andũ, ũgaikio korokoro-inĩ ĩyo, ũgũgĩtũra ũthĩnĩkaga ũrĩ o wiki, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Mangĩ tũtigĩtinde tũkĩandĩka Stephen. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega, tondũ biũ Saitani nĩ harĩirie gũtũikia korokoro-inĩ, na nĩ wega ũkururĩre hau. Na nĩ kwenda arenda gũgũcokia, tondũ korokoro ĩ mathĩna maingĩ na ĩ kĩgeranio kĩnene. Tondũ kĩgeranio ũgĩikio korokoro-inĩ rĩ, ona kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrira, rĩu ndĩragũthire mũndũ ũcio rũhĩ nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ kĩratũmire thece mũndũ ũcio na kahiũ? Rĩu nĩkĩ kĩratũmire nyue bangi ĩyo na ndawa ĩyo ndĩranyitwo? Ĩkoragwo na merirwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore niĩ ndireciirĩtie no njĩke gĩko ta kĩu, ndĩ ta mũthuri wa kanitha, ndĩ ta mũtumia wa kanitha, ndĩ intercessor, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ndireciirĩtie no njĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Korokoro-inĩ ĩno Saitani akirie gũikia andũ thĩinĩ wayo. Ndũkamake, ndũkae kũigua wĩna ruo, na ndũkae kũigua wĩna thĩna, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ tũrataũkwo na tũkamenya korokoro ingĩ nĩ Saitani ũtũikĩtie cio hinga cia rũmena. Twahota gũtobora korokoro cia mwĩrĩ ũyũ, ona gũkũ gũthĩnio nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, ona gũkũ kũnyarirwo nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai, tũtiĩmaka, tũtingĩmaka, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wamenyerire, nĩ waũrutire, no kĩwonia no wĩke ũndũ wothe nĩ ũndũ wa Kristo. O ũguo wonetie mwĩrĩ, ndũngĩhũra ũmaraya nĩ tondũ wa Kristo. O ũguo ũrutĩte meciria maku ndũngĩgĩa na meciria mathũku nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. O ũguo wonetie ngoro yaku ndĩngĩthugunda maũndũ ma waganu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai. O ũguo wonetie magũrũ maku matingĩthiĩ itindo-inĩ cia maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũguo mwĩrĩ nĩ wamenyerire. Ũguo mwĩrĩ ũyũ no ũhũthĩke mũno kũnyarirĩka raithi nĩ tondũ wa Kristo na ndũigue ruo. Andũ aingĩ arĩa makũrĩtwo na arĩa tũkũrĩtwo nĩ thakame ya Gatũrũme, tũtingĩmaka ona twakinya nĩ gũikio korokoro-inĩ, tondũ ndũrĩ ũndũ wonaga mũnene na ndũrĩ ũndũ wonaga mũritũ. Gwakinyĩrĩra nĩ gũthĩnio nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa ũrĩa mwendete, ndũĩ mũkana. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkana Mwathani ũyũ. Tara mũndũ ta Jeremia agĩikio irima-inĩ rĩa maĩ na akarara irima-inĩ rĩa maĩ, na araikio nĩ athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Araikio nĩ athuri na atumia, akamenya niĩ ngũrara heho-inĩ ĩno nĩ tondũ wa Mwathani.
o Jeremia uyu tondu mwiri ni wamenyerire nduri ndurona munene tondu maundu maria meriragirio ni mwiri ni mathirite thiini witu ariu na arithe witu. O Jeremia uyu akoyo akohithanio na itungu, akohwo moko na maguru, akohithanio na muti, akarara hau. Bwana asifiwe sana. Na ndarona undu munene, araikio korokoro-ini ya heho ni kirindi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ari na arithe witu, korokoro-ini ici turi thiini wacio wona twaciuma ni tugutobora korokoro-ini cia kugerio ni tondu wa Mwathani. No twaga kwamba gutoria mwiri uyu tutingitoria tondu mwiri ni urienda gukena uge ndie njohwo ni tondu wa Jesu Kristo. Ai kenjike uria andu aya marenda. Bwana asifiwe sana. Nitumite korokoro-ini ino, moko maitu ni mahonokie ni thakame ya Jesu Kristo, meciria maitu ni matherie, tutingitunyana, tutiri mbeca cia mundu tungiia, gutiri gatambaya ka mundu ungioera, ndungiia karatu ka mundu, we nduri muici tondu ni warutirwo kioho-ini kiu gĩa kuna maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ehitite na renda atigirire ni atuikia korokoro-ini, no na ithui ni tukuritwo tukoima korokoro-ini cia na kuu nja cia mawaganu. Uguo ona twaikio korokoro-ini ni tondu wa kiugo kia Ngai ni tugutoranirio ni iguru. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana muno na tuhotanire. Haya, tareke ngwete kiugo kingi gitagwo kigeranio. Ni igeranio cigana ugwite wi uhonokio-ini? Ugwite kigeranio maita maigana wi muhonoku? No kiubura no kiuga Jesu ni Mwathani no kagwa kigeranio. Ha kigeranio ri ni njui andu ni magwagite kigeranio. Andu aingi makigerio ni mucukani ni namba nyinyi muno ihotanaga, tondu andu aingi ni tukugerio na ni tukuingira kigeranio-ini ri ni tukugwa kigeranio giki. Ithuothe ndiretikia turi ahituku na ni tukuhituka, no ni njui nigetha uhituke ri he kigeranio wanagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Thutha uyu ri kigeranio kiria tukugeranio nakio, tukugerio nakio ni tukuhituka. Ni ukuhituka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ukuhituka. He mundu muraheire kiroto ri ndiramuthikiriria uguo, ndiramuiguirira tha, ndiramwira teka uguo ri no aririo maita maingi muno no nduiguaga. Niwe wituritie kioho-ini giki, kugwa kigeranio gwaku ri
nikuo gutumite uturi uthinikite. Kugwa kigeranio gwaku ri nikuo gutumite uture wi muohe. Tutikugwa kigeranio ona kiriko, nitukuhituka tondu Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno no uria wikarire giti gia thamaki gutire igerio agwire, gutire kigeranio agwire. Arutwo ake atigwo na manyaririka, gutire kigeranio magwire ariu na ithe witu. Onawe ndugetikire kugwa kigeranio ona kiriko. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi kigeranio-ini tondu muthuri ni akua, mutumia ni akua, mwana ni akua, ni wagire mwana ukerwo ihi na hau jari ni hari muthuri wihoheanaga ciana tuhu, umagara uthiuge ukagwa kigeranio. Bwana asifiwe sana. Ugekora ni ugwire kigeranio. Ngai witu ni atuiguirire tha. Kigeranio giothe mucukania haririirie tutikugwa. Hinya wa Ngai witu na ugi wa Roho Mutheru ni ugututongoria. Inyitigana inaho pio Ellen Mushene no wanagwa omani atiriri wanekora ni ugwire kigerio. No thutha uyu ri ndukugwa kigeranio ringi. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Thutha uyu ri ona miri ino itu gukinyira maundu maria matendetwo ni thi. Ngai ni atuteithie tutikae kugwa kigeranio tondu ni ugwati. Na ni ui angi ni magwa kigeranio ni undu wa mbeca. Ni kuri mundu onaga mbeca akagia tamaa ya mbeca akagwa kigeranio direct. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. No na kanitha uyu twina guo haha umuthi tondu wi thiini wa kanitha ndukugwa kigeranio. Hau tanguka mtihani ni ukuhituka kigeranio. Uguo ni ihinda ria mundu gutua matua na kurugama na kumenya kigeranio kiria ungigerio nakio. Tondu ni ui tamaa yaku niki, ni ui korokoro yaku niki. Bwana asifiwe sana. Ni ui korokoro yaku niki. Wita ukuona wimenye na uge ndikugwa kigeranio. Tondu Saitani arenda ukongeria, ni ndikugwa. Tondu andu aingi itu turorete kumira ariu na ithe witu. Turorete kurikia. Tutigetie hani tuheo thumbe ya Roho Mutheru. Ndika ni uri weciria haria Judas ambiriirie kugwa kigeranio. No haria ambiriirie kugiria tondu haha unyite muno haria ambiriirie kugiria Jesu atungatirwo. Tareke huthire kiugo giki na unyite wega. Nyonaga meciria-ini ma Judas ri na tiguo mandiko moigite ni ngwiraga ni twendaga tugeciria ta andu. Nyonaga meciria-ini ma Judas ri ta monire Jesu ahana guitanga. Mundu ni muitangi indo cia kigongona. Mundu ni muitangi. Riu nginya maguta na niguo me magoro. Arareherwo thambio na monyariri. Bwana asifiwe sana. Hau niho Judas thina wambiriirie. Ngai witu ni mwihokeku.
akiuga maguta maya nĩ mangĩendio agetue na tha na thĩni, no ti athĩni arĩ na tha nao, nĩ kwambĩrĩria kũhũra wĩra ũrĩa Ngai atũmanĩte gũkĩrutwo nĩ Mũriũ. Ũguo ambĩrĩirie tene mũno. Bwana asifiwe sana. Nginya agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria ũndũ ũrĩa ngoro yake ĩrirĩirie, akĩgwa kĩgeranio. Ũguo kĩgeranio wambagĩrĩria kũgwa na mathugunda na merirĩria, meciria na ngoro ĩgathugunda na mwĩrĩ ũgatua. Ngai nĩ atũhotanĩre, meciria-inĩ maitũ twambĩrĩrie gwĩciria maũndũ magima, ngoro citũ ciambĩrĩrie gũthugunda maũndũ magima, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩmenyere gwĩka wega na gwĩtiria waganu na mehia. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai witũ wonekane, na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane, harĩa twakorwo twambĩirwo mĩtego ya igeranio cia mĩthemba nĩ tũkũhĩtũka, tondũ nĩ tũmenyerete kuma thĩinĩ wa korokoro-inĩ ĩrĩa Shaitani endaga tũtũre thĩinĩ wayo, na tũtigũtũra korokoro-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo mũno. Wona twahĩtũka magerio maya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twarũga mĩnyamaro-inĩ ĩno, ti itherũ thũmbĩ ya muoyo nĩ tũkũmĩona, tondũ ĩyo nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Na ũrĩa ũkũheana thũmbĩ ĩno rĩ, nĩ Ũtatũ Mũtheru. No kerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrani ga 11, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue, ũrĩa Roho arera makanitha, ũrĩa wa gũtũgũrania rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ĩtĩkĩrai tũtorie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ gũtoria nĩ kwa ihinda rĩrĩ, gũtorania nĩ kwa mahinda maya. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue, na haha nĩ nyendaga gũkururĩra na ngekĩra into bracket tondũ nĩ hangenagia mũno. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue, ũrĩa Roho arera makanitha. We nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rekei twĩtĩkĩre gũtoria, rekei twĩtĩkĩre gũtorania, nĩgetha tũkaheo thũmbĩ ya muoyo, tondũ nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, we gũtirĩ kĩrori tũrarũĩrĩra, gũtirĩ mĩgũnda tũrarũĩrĩra, gũtirĩ thahabu na betha tũrarũĩrĩra. Kĩrĩa tũrarũĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa ĩtabuthaga. Na nĩkĩo tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha igue na ĩmenye mwĩrĩ, nĩgetha ũkaheo muoyo mwĩrĩ rĩ, no nginya ume korokoro-inĩ ya ũici, no nginya ume korokoro-inĩ ya njukũ. Andũ aingĩ mararũĩrĩra maũndũ matiganĩte, kwaya gũkorwo andũ mũtirĩ hamwe andũ a Ngai. Mwĩrĩ no nginya ume maũndũ-inĩ maya, na mwĩrĩ no nginya ũhĩtũke kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, na wahĩtũka kĩgeranio-inĩ gĩkĩ mwĩrĩ rĩ, nĩ ũkaheo muoyo wa tene na tene ũrĩa ũtabuthaga, na nĩ ũtoretie gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtoretie gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie gĩkuũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie thĩ ĩno, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo hau, na ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũrani ga 12, na no tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha. Ndũgecirie atĩ nĩ tũthiĩte mũno, harĩa twacoka na thutha ũkaiganĩra. Thĩinĩ wa Kamũrani ga 12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2, ta thikĩrĩria ũigue, na ndakwĩrire o kanitha nĩ ũkoragwo na araika arĩa ũacainĩirwo, na o mũndũ nĩ akoragwo na mũraika ũrĩa ũmũtongoragia. Ta thikĩrĩria ũigue, nake mũraika wa kanitha ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũraigua nĩ wandĩkĩrwo,
haho nyite muno. Bwana asifiwe sana. Na haha mutikae kurania ciuria ndito. Nake muraika wa kanitha uria uri Perigamo mwandikire atiri, uguo riboti niraneanwo kuri u. Uguo niguo oiga ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri. Tareke tuthome kamaraini ga 13 nigetha tunyitithanie. Ni njui kuu utuire o kuu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Ni njui kuu utuire o kuu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Na no utuire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matuku-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũraga. Kengĩkũire waigua gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, kĩho kĩna gĩtarĩrio. Raini ĩno ya 12 na 13 ĩkuĩte maũndũ maritũ mũno. Ndiũĩ kana he handũ mũgũthiaga mwĩna ihenya andũ a Ngai kana tũthiĩ o kahora. Ĩkuĩte maũndũ maritũ mũno. Ngai tondũ nĩwe ũheanaga roho wa ũtaũku, Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai ũtũririkane na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ ritũ. Mũraika ũyũ ũrandĩkĩrwo rĩ, wa kanitha wa Perigamo rĩ, atĩ mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ runoretwo mĩena yerĩ, atĩrĩ, tathikĩrĩria ũigue, nĩ marũa nĩ mambĩrĩria kwandĩkwo. Nĩ njũĩ kũu ũtũire nĩ njũĩ kũu ũtũire. Hau nĩho haramakia, no wone ta hatarĩ na ũhoro. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Bwana asifiwe sana. Na kũu ũtũire rĩ, kũu ũtũire thĩiniĩ ugaga Jesũ nĩ mwathani rĩ, ugaga Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yaku rĩ, ũthiaga gwĩkĩrwo deliverance kuo rĩ, nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na nĩkĩo ndakũria tũkĩaria maũndũ ma makanitha, nĩ ngo cia kwĩgita mahiga. Tondũ thĩiniĩ wa kũrĩa tũthiaga kũrũgama na kuga Jesũ nĩ mwathani, itĩ nyingĩ iria cikarĩirwo nĩ arĩithi na athĩnjĩri nĩ itĩ cia Saitani. Kĩgongona nĩ kĩenjirwo irima kĩhana kĩng'ero. Ndirĩ ndagĩthiĩ kũrĩa ng'ombe ithĩnjagĩrwo kana mbũri, no nĩ ndanakĩhĩtũkĩra rĩmwe ũguo. Harĩa ng'ombe ithĩnjagĩrwo, harĩa thakame itĩkaga, harĩa tathaũ itagwo nĩ irima. Ũguo nĩguo kĩgongona kĩa Ngai gĩtariĩ ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, gũkũ nĩkuo tũrakinya tũhũrĩte iratũ citũ rangi, tuohete thuti ndune na tũkabunga ibungo ici cia kara. Haleluya. Nĩkuo tũrathiĩ twamũkĩre kĩama
kia matu-ini na ati tuhituke kigeranio kia honokio no kou nikuo giti gia Saitani kiri giti gia Saitani giku na ndakwirire uhoro wa kumenya science iria ci thiini wa kigongona umenye ni giti gia Saitani gi kigongona-ini tuguthi kahora muno tareke njokere na ndambiriria na riri raini ya 11 uria uri gutunia kiigue uria roho arera makanitha uria wa gutorania ri ndakario uria wa gutorania ri ndakario ni gikuo ya kaigana ya keri tuoka twathoma riri kamuraini ga 12 no thikiririe no urandikirwo jikana nitukunyita na kamuraika wa kanitha niki uria uri Perigamo mwandikire atiri uguo niguo oiga ucio wina ruhiu ruu rugi hena riboti tukanyita hena riboti tugathoma uguo niguo oiga ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri no urandikirwo ni muraika kanitha-ini uriku kanitha-ini wa Perigamo ni riboti iriku ni muraika aranengerwo tathikiriria uigue ni njui kou utuire ku Bwana asifiwe sana ni njui kou utuire okay tutingikiongerera kana turutarute no kou urerwo tuire ri niku Bwana asifiwe sana kou gwigiti gia Saitani kia unene na no tuire ogwateirie ritwa riakwa na nduigana gukana witikio wakwa ona matuko-ini maria ma Antipa muira wakwa Bwana asifiwe sana mundu wakwa mwihokeku uria woragirwo kwanyu Bwana asifiwe sana kou Saitani aturaga Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni arira take tuthome kamuraini ka 14 no tutigutaura undu tondu ngithoma uthie ufuatithanitie mundu ni ataukagwo ni sentence wigi hau rugongo ria kugaga tareke tuthome kamuraini ka 14 ni tondu wacio maroiga matiranyita no riri ndina maundu mamwe ngugucukira matari maingi ni undu mwena andu amwe kou mwagwatite no anyita kou muraika ucio andikirwo marwari mwagwatite ki urutani wa Balamu utari atia tugicoka thiini wa ibuku ria ndari ario na rithe witu Balamu na Balaki mwagwatite urutani wa Balamu uria warutire Balaki guikia muhinga uthikiririe guikia muhinga hau nyita muno mbere ya ciana cia Isiraeli ati mariage indo ihakirwo mihianano ona mahurage maraya kwaya gukorwo ni muhinga tuikitie ni mutego tuikitie wa kunyitukia ngoro ici no ni mitego teno yaritwo ni Balamu na Balaki wa Ziforu nigetha mahinge Isiraeli nikio muraika uyu wa Perigamo arerwo mandikire umere ni gwitua maretua andu abata nigetha unyite ngihuthahuthie ni gwitua maretua honoki ni gwitua maretua andu akwa tondu Balaki na Balamu Balaki ni kwendendaga kuhuthira kiria gi thiini wa Balamu ungithoma thiini wa ibuku ria ndari
Bwana asifiwe sana. Na magongona maria mothe Balaki arutithagia mari ma mĩhĩnga ya Saitani. Kwaya gukorwo magongona maria turutithagio thiini wa nyũmba-inĩ ya Ngai nyingĩ ciamo nĩ mĩhĩnga ya ndaimono, tukigeria kũgwatia andũ meciria. Kwaya gukorwo mũira wa Ngai nĩwe ũraringithanio na Antipa, no nĩ waninĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wara nĩ tũkawona na njĩra ĩngĩ. Ũingĩ wa wara ũkoragwo kĩgongona-inĩ. Amen. Nĩ mũgũthiĩ kwĩigĩrĩra arĩa kwao arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 3. Mwambe mũthiĩ mũkome mũ relax na mwambe mũ meditate ũndũ ũcio. Na tũtirĩ ũndũ tũtaũrĩte kuma kamũra-inĩ ga 12, 13, 14. No nginya hau 14 rĩ nĩ wambĩrĩria kũgĩa na keneni. Nĩ wambĩrĩria kũgĩa na kene na keneni. Bwana asifiwe sana. Tawĩcirie ũhoro wa Jesu Kristo arũgama kĩgongona-inĩ. Maita mana ngũkũhe sample yamo. Rĩrĩa kwahothagwo mũtumia ũrĩa wahũthire tũhera twĩrĩ, rĩrĩa ohorire mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, na kĩgongona-inĩ rĩrĩa harũrũkĩirio mũndũ kuma na igũrũ akĩmwĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, na rĩrĩa aingatirwo kĩgongona-inĩ rĩrĩa athomaga gĩkũnjo kĩa Isaia, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro. Tukaria tũkũrora ũhoro ũcio maita macio mana, tumenye kĩgongona nĩ wĩra ũrĩkũ kĩraruta, kanitha nĩ wĩra ũrĩkũ iraruta, tondũ itĩ iria nene. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ,
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.